Mũbango wa gũtara aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wanjĩrĩirie thutha wa gũtambũrĩkana kũrĩ na aruti wĩra kĩhĩri a maigĩrĩra. Mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ arũgamĩrĩri a mathibitarĩ mothe ma kaunti marĩa nĩ 123 kũrĩa megũthũrima o mũruti wĩra na mũcara ũrĩa amũkagĩra ũkĩringithanio na wĩra ũrĩa arutaga. Just after doing that, then calling for the wage bill from the facility has 100 and how many workers? 103 workers. So that tells you that from the documented wage bill of 103 and a head count of 70-something people, that gives you the picture in that one. Nimekuhota gukora tukirora low story hana atukamenya haha ona tuoka niwe wekuo na nigetha mamenye ni kugĩa na changes na nigetha mahota guka mawĩra tene na nigetha tuhote kunyitanĩra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ wabici-inĩ ya governor, aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ arĩa nĩ 6,000 marĩhagwo makĩria ma ciringi birioni 7.2 o mwaka, iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana ũkĩringithania na kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo rũhonge rũrũ o mwaka. That out of the 7.2 billion that we are paying in wages, 4.1 billion is only for health services, health facilities, not to buy the drugs, not to buy any other supply, to pay workers. 4.1 billion is from the health department only. Rĩu megũkorwo magĩthũrima aruti wĩra aya nĩguo kũgĩe na ũigananu wa mbeca iria marĩhagwo ta mĩcara ũkĩringithania na indo na ndawa iria igũragĩrwo mathibitarĩ o mwaka nĩguo kũheana motungata makinyanĩru. Ũguo no ndĩmwehoe magĩe na ũigĩrĩrĩki ũcio na mwĩto ũcio metirwo na gũkorwo ti kũringĩrĩrio mũndũ arigĩrĩrio atuĩke ndagĩtarĩ mũndũ arute wĩra wake kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ tũrahoya gavana tondũ nĩ njũĩ nĩ kũmanyita moko na nĩ kũmauga mũkono na nĩ amaugĩte mũkono tondũ rĩrĩa marekereria mandagĩtarĩ matirĩ makorwo matekũrĩhwo hagĩkorwo hena gathĩna nĩ ta mweri ũmwe no rĩu kumagia rĩrĩa maũndũ marokire magĩrĩte gavana ara make sure atĩ o mweri mũndũ ainũka na mbeca ciake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki.